Gatho ni guthina mbere na gutirora ntwacokereria gicunje kiria tukwite ntukona mugeni muthenya wa umuthi turi na muikariri giti wa kamiti ya bunge egi githomo ni wa mheshimiwa Sabina Chege muthenya wa umuthi tuko tukirongororia horo egi igeranio kiria kirathina mbere ya KCPE na nginyagia KCSE kiria giguko ikianjiriria ica ikuhi ni mitatarere kuihagikitwo nigetha igeranio ici ikorwo igikwo na njira ya waragani na mitatarere iri kuo ni menyitu ati guti ukona wisho igeranio mana mage megere no tuko tukirikirikana utoli kwetu kia nabaiti ya dumiriri na igere inyanya karibu sana mheshimiwa kwa Ino TV ni gatho muno kiani gya KCP ni kirajirie na ni kirathi na mbere ni uko giri na mbere na gwiko gya KCC ni uko gikianjisha ikuhi mitatarari irahagikirwo ni minister wa githomo hamwe no nyitari na minister wa gitari guku bururi-ini kwa mawoni maku ni kigikwo nigetha ethina mbere na gukorwo kiruta wira itikire na bejokeria gatho cia mwanya minister na timu yake na arimu othe thini wa bururi wa Kenya ni wira mwega murutite wikinyagia ati muthenya wa umuthi niguo muthenya wa mbere wa KCPE na tutiraigua undu ati kigeranio kiyitwo na tungirora mwaka wahitukite uria kwari kuru muno koguo ni joketie gatho mitaratara irerekirwo mwaka-ini uyu wa mbere ni gutigire ati kigeranio tene kirakoragwo githondeketwo miaka itatu mbere na koguo mwaka uyu uria minister kiririria kwagire na uhoro uria wari ku muritu muno wa kuigwa gwa kigeranio ni maikarire thi makiamba kweheria andu amwe mari thini wa Kenya National Examination Council magicoka kigeranio kirakorwo githondekwo kana gitungo gikigeranio kieru koguo mundu agurite karatathi Januari kana wagurite hau gwa kahenio ni kigeranio manyende kumurati kigeranio kiria kihokaire ni akirathondekirwo mwaka uyu na ni kia mwaka uyu wakire no coketwo kona ni maracenjiria hanini gwiciria mwaka uyu githithini wa record ria ndacaite muno gwa igeranio ria thithini wa borithi ni gakora ikiro thini wa borithi kana ikahurwo mbica kuu na maragura containers iria ciriga igeranio na koguo undu ucio ni utumite ati ugitiri wa kigeranio ukorwo wi handu hamwe andu aria marahingura ogro container yo ni andu aria maitikiritio ni thirikari na koguo container yo ngihingurwo no nginya hakorwo hari na andu tairi marahingura na koguo hena monitoring nene muno ya containers icio ati ona movement yo thengika thini wa container yo ni gukumenyekana marakorwo mena communication njega muno undu gitucokete kuona thini wa kigeranio giki ona umuthi nyuma Murang'a ndakora arimu mararoka tene makigirira kigeranio ungirora hau kavere ni kurai na arutani anene head teachers tondu tene kurakoragwo na kigeranio kirehwo thini wa cukuru na head teachers matirai na wira munene muno kana role nene thini wa kurora igeranio tondu kuroka na andu mareta invigilators kana supervisors maoka kunyavara thukuru waku na wedu na kaundu ngihota kwaria thini wa cukuru yaku no kaindaini ga ministry ni marekire wega marahewe igiririki kana wira ucio munene kuri head teachers na principals za mashukuru mararoka tene makagira kigeranio kiragiro kiroko na giakorwo gitoro cukuru na hwaini kiarika magagicokio container ni haria mekurutite mutaratara ucio ndrona wi mwega muno na tondu head teachers mahiro responsibility yao na nitwaka urio tukigona no makaheo responsibility allowance no kwa tiri mongererwo wira mugaru no ria kurari hau kavere ati tio mararutaga wira ucio nimekora makiheo allowance nini gutigirira ati tondu ucio ni wira ungi marongerirwo tene wakigeranio kiambirio head teachers matirakorwo makihudhirwo muno thini wa igeranio kwa ina ndura maretagwo supervisors kana invigilators mauka makarũgamĩrĩra kigeranio thini wa cukuru na cukuru ucio tiguo cukuru wake no kaindi-inĩ gaka head teacher kana principal niwe responsible thini wa thukuru yake ona hangĩthika ũndũ koru ucio niwe responsible na ũndũ ucio kwa kĩoneka wĩ mwega tondũ na nĩ maragĩkorwo makĩrĩ involved fully na magatigĩrĩra atĩ kigeranio gitingĩiywo undu ungi ni uria kwanyihirio horo wa ciana cikorwo cinukite koguo riria igeranio cikagwo no tigaruhia KCPE ciana ciragwo cikainuka magacoka gukahinga KCPE yarika no kaindi-inĩ gaka marahingire mbere maikare muciĩ na marahingire mbere tina wiki nyingĩ muno na gũtukanĩra atigire nĩ mĩeri ĩrĩ no nta marongererwo tu wiki igĩrĩ marahinga mbere na koguo rĩu ciana iria cireka kigeranio me thukuru marĩ oika matarĩ na disturbance ya arutwo arĩa angĩ ona secondary matarĩ na arutwo arĩa angĩ atĩ magĩkorwo makĩinterfere na kigeranio kana makimanegenera na koguo mena peace na magakorwo ati ona oni marakena gukorwo mari oika na mageka revision mari oika mitaratara yo ni miega na turehoka na no turehoka na njira nene muno ati mitaratara yo minister na timu yake na timu ya NEC mekirite ni gutigira ati kigeranio gitu ni gucoka haria kiari ati kigeranio ya Kenya Domete yagira ukiruta certificate kauga wiwi ikia KCPE kana KCSE ndaitukire na gitondu grade yo niyo yaku harari uhoro wa ruo muno gukorwo ati he arimu mari rutanagiria muno no we ukanyita grade ile kwagire no ane maratugite metoro makorwo nio marakungwirwo muno na mai na undu ucio gakorwo wi muritu tondu
andå no tũgũcoka tũtware ma university kana tũgĩtware secondary mathiĩ ũkona rĩngĩ imwe ciana nĩ ciaremererwo gatagatĩ-inĩ ongorwo nĩ secondary rĩngĩ wathire secondary ya ciana iria njũgĩ mũno na we nĩ kũiyũrwo igĩrĩ ũkĩgeranio kana ũgathiĩ university ũgakorwo wathiĩ gwĩka kothi ta ya ũrigitari na tondũ arĩ mũhĩtũku ĩgakũremera gatagatĩ-inĩ angĩ magathie na mbere na mũtindo oro ũcio magakĩrĩkia ona wĩici thĩinĩ wa ma university ũgakoraga atĩ ũrathiĩ gwĩkĩrwo kũheo ndawa nĩ ndagĩtarĩ ũtarĩ mũrigitari kana ũtarĩ mũrigiti ũkinyanĩirie koguo kaigua no ũthiĩ ũkĩheo nginya wrong prescription na maũndũ maingĩ marakorwo matarĩ mega na ndayano ndagĩtarĩ kũheana example ti nĩuga nĩ atũmĩkaga ũguo na rĩu mĩtaratara ĩno ĩrahĩkirwo nĩ mĩthaka mũno harĩ aciari harĩ arutwo na arĩa othe makorwo makuruhanĩte na ũhoro wĩgiĩ wĩki wa igeranio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makinya marĩkũ mekũhagĩkwo nĩgetha tondũ ona arĩa maiyaga igeranio mambaga gũcũthĩrĩria makona ũrĩa thirikari ĩgwĩka rũhonge rwa gĩthomo kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo thutha ũcio magacoka gũthũrima nĩ mangĩona kanya kana karima mangĩhũthĩra nĩgetha marehe ũici wa igeranio nĩkĩ gĩgwĩkwo nĩgetha mĩtaratara ĩno ĩtigĩrĩrwo o mwaka tondũ mawatho mangĩgarũrwo no maikare o ũrĩa marĩ mategũcenjio mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũrĩkia na hakakorwo na karima kangĩhũthĩka nĩgetha ũici wa igeranio ũcoke nĩ tuge ũndũ ũgwĩkwo nĩ atĩ ũrĩngĩrwo na andũ arĩa maraiyaga igeranio wa mbere nĩ atĩ ũhoro wa kwambĩrĩria Kenya National Examination Council gũtigĩrĩra atĩ hihi tũmaroro tũrĩa tũrarĩho nĩ tũreheririo tondũ kwĩra gũkikulacho kingoni mwako kana kĩrĩa kĩrakũrĩa thĩinĩ wa nguo ciaku koguo hau nĩho harambĩrĩirie hau wambie gũtherio na nĩ ithuĩ tũkorwo ti gũtheru biũ no nĩguo gũtherio na kwagĩre wa kerĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩtaratara ĩrĩa mwaka ũngĩ ĩgũkorwo ya igũrũ makĩria tondũ na thaa ici no tũrathiĩ tũgĩthomaga o mwaka nĩ kũrĩgĩa na maũgarũrũku tondũ nĩ tuge ũhoro wa tekinoronjĩ nĩ ũkĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na gwĩ mabũrũri mangĩ tũthiĩte tũkona atĩ ongorwo nĩ ta igeranio ciao nĩ ikoragwo na code ati mwana ongorwo nĩ mbica yake mwana agĩthiĩ gwĩka kĩgeranio he handũ mekũhĩtũkĩra nĩwonaga nginya tarĩu thikũ ici maobici na mũndũ akĩingĩra arekĩra kĩara na akoneka biometrics ũkoneka atĩ we nĩwe waingĩra na tene gwacainagwo tũratathi-inĩ kuo mũndũ ũngĩ nĩngĩ agũcainĩire no kĩara gũtirĩ mũndũ ũngĩ kũhũrĩra kĩara maũndũ ta macio nĩ megũthiĩ makĩrehagwo thĩinĩ wa ona wa igeranio citũ atĩ na nginya examination room ũkĩingĩra nĩ ya verify kana nĩ yetĩkĩra atĩ ng'ania nĩwe kunoreka kĩgeranio tũgwĩkĩrwo rekĩrwo wa kerĩ ogo nĩ maratathi macio ũrĩa mahingagwo gũtigĩra atĩ karatathi kau kangĩhana ta gĩkũhingũrwo he signal ĩgũtũmwo na he code ĩgũtũmwo ũhoro wa tekinoronjĩ nĩ ũkĩte wega mũno koguo tũramera kahinda-inĩ gaka nĩ kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ kĩambĩrĩria kĩega ngwacĩ nyingĩ no mĩtaratara nĩ gũthiĩ kĩroragwo wega tondũ thirikari ya Jubilee mũno makĩria nĩrenda gũtigĩrĩra atĩ kwĩna ũhoro wa gĩkorwo atĩ kĩgeranio kĩrĩa gĩkwo na marks iria mũrutwo anyita nĩcio ciake na tũtigĩrĩre atĩ ona harĩa ngumo ya Kenya ĩrarĩ thĩinĩ wa gĩthomo ndĩngĩcambicũrwo nĩ tondũ wa andũ erĩ kana atatũ marenda kũiya kĩgeranio wa mbere mathũkia future ya ciana citũ na wa kerĩ makorwo atĩ nĩ marathũkia igweta rĩa bũrũri wa Kenya na mũno ona credit tondũ rĩu ũngĩkorwo nĩ gũthiĩ bũrũri ũngĩ ona ũthiĩ gũthoma wota kũrwo ndũngĩoyo kana ona ũtuĩkĩte wĩ mũrigitari wathiĩ kwandĩkwo kũndũ kũngĩkorwo gũkũ waika kuma Kenya ndũngĩheo wĩra no kahinda-inĩ gaka nĩ tũrakenerera effort iria ciĩkĩtwo nginya gũkĩgĩrĩra atĩ igeranio nginya kahinda-inĩ gaka ndũrona karatathi handũ koimĩte na wa kerĩ njoke njĩre andũ atĩ kahinda-inĩ gaka andũ arĩa tũrũngwo nĩ mwaka ũrĩa wahĩtũkire kwagĩa na kahoro gati ga social media atĩ we nĩ wenda gũkuoneka we nĩwe mũcori mũno no ũratũma karatathi kuga atĩ ndĩna kĩgeranio rĩu kahinda-inĩ gaka arũgamĩrĩria watho me macho ũngĩkorwo nĩwe ũkwambĩrĩria ũgacakirĩti gekama kana gekama heni nĩ ũkũrĩa ngima na nĩ ũkwĩrwo ikinya inene mũno koguo ti hĩndĩ kwĩ hĩndĩ itherũ na yakahĩndĩ meruka tingĩtinda tũgĩkĩra itherũ thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa Kenya koguo nawe ũngĩkorwo wĩna karatathi kau ũtuĩke nĩ ũgũtũmana nyamũ ici ciĩtagwo WhatsApp kana Facebook kana kũrĩa kũngĩ omenye thikũ ici tekinoronjĩ ona ũngĩtũma na thimũ no ikie thimũ yo kĩoro no ũkamenyeka harĩa yakĩte nĩ kamenyeka koguo rĩrĩa tuonire we yathi mheshimiwa mwaka wa 1963 nĩkĩ kĩratũmire tũnine ta bũrũri mĩaka makĩria 50 mbere ya makinya maya makinyũkĩtio thirikari nĩ ĩtũire kuo nĩ gũkoretwo na honge cia gĩthomo ikoretwo irĩ na andũ matiganĩte nĩkĩ kĩratũmire tũnine ihinda inene ũguo mbere ya tũkinyĩte tondũ kũrĩa kũroneka ihinda rĩrĩ kwĩna mwĩhoko mũno hari ũhoro wa ũici wa igeranio nĩ ũgũthira nĩkĩ gĩatũma gwĩciria no njuge nĩ ũtongoria na ũtongoria mwega ũngĩũka maũndũ nĩ mathiaga makĩagagĩra no ũmenye hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ũrauga ya tene gũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo tekinoronjĩ na koguo ona gwa igeranio ciĩyagwo na njĩra ĩtigaine no mwaka ũrahĩtũkire nĩguo maũndũ ma WhatsApp na maũndũ marĩa mangĩ Facebook nĩ okĩte maũndũ ma social media nĩguo marakorirwo moka na mahana ta magĩa na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na tekinoronjĩ ĩngĩũka nĩ ũkaga na challenge yayo na koguo nĩ hagĩa na kahinda ga ona andũ arĩa ataramu magũthoma kamenya challenge ĩno nĩ yoka tũkũhota kũmĩhũthĩra na njĩra hana atĩa coke tuge minister twĩ nake gwĩciria nĩ mũndũ ũtarĩ na itherũ thĩinĩ wa wĩra wake na nĩ ũndũ mwega mũno makĩria
tondu kwi andu maturaga ni kana kare katura kainaga kana kariraga woigari no nitukoretwo turi na atongoria hihi marauga kwina thina no matira hena solution no turagirira minister uraugire kwina thina na acoka aragia na uhoro wa gwika consultation na marahena solution kana uhoro wa kuga ati tugwika atia to kuga ni kurira geno ni ciro tugucoka twiki atia na gwiciria ni mundu ni minister na kira acokire guthikiriria tondu ni akorwa gikarathi na kinya andu amwe mamwire thiri akamahe uhoro wa confidence ati no ukemujire uria guthia na Kenya National Examination Council na dikwaria na dikagwa niwe wanjirire koguo ni agire no uhoro wa guthikiriria ni agire no uhoro wa guthikiriria ngune yiro thiri uria nekigwathiaga gikorwo ukimenya maundu maya mothe utari na mundu ngika akwire na gwikaga atiri nginya thiini wa bururi wa Kenya no ukorwo ukimenya ati muici ni ng'ania no ugetigira to ndathi guthitanga borithi mekuhura thimu mauge ni Wanjiru wauga ati we ni woraia kana ni woredia bangi na rikio bururi wa Kenya ukoretwo ugicoka na thutha makinya maingi muno gwiciria kigeranio kigi extradited na gia form 4 ni gututhomithia ta Kenya na muno aria tuhetwo wigirereki wa ukorwo twi mawabicini ati tungikorwo no tuige thiri na twahe uhoro no goni wewe cibu wahe uhoro kuri uri ni uguhota kuigorosha na confidence na we confidential na nduka ubranding ni wajira na ukinyia hau hangi no kwagire muno tutigiana andu mekuraga na tutigiana gukora tutigiana njohi tutigiana fagire ndio ona ndawa cia kurevia no igire thini wa ona ugumane ni uguthira tondu kimenya ni ng'ania no mungumania thie juga na ni ngumenya ndauga ni ndigucoka nyandi kwate Wanjiru no ugire na mundu ucio makinya ni mekurumirirwo nginya atigirwo ati ni anyitwo undu ucio no guthina mbere ga gwiciria hindira kwa report no ukigena kuyirwo thiri uria gwathia thini wa Kenya National Examination Council kuyirwo thiri uria gwathia aria igeranio cia radio cia divorce na kuria kungi na minister akihe andu acio akimahiro gitiri wakwa akoma expose kuga ni ng'ania majira ni ahotire gukorwo githoma maundu maingi muno undu ungi turathomire na kaundu gaka ka kigeranio giki ni uhoro wa consultation ni wega kuria na taru ndamenya hena kaundu karoka ka inegene hanini hihi ni tondu wa kwaga kuhuthira clipboard na njuge hihi minister agerio gucaria o wagiriru gutira ati hatiri na kameni ati handu mundu ukorwo akiandikite na aikoro ka challenge ka unikaro kirega kuthira clipboard ya gatondu twamenya ti thukuru ciothe ciganaine thukuru imwe taru ni thukuru ya ndathoma na toko ndethikire ndathoma no we iku nginyagia muthenya wa muthi koguo kire na mitaro mingi muno no ngiuga to thikuthira clipboard ni gukorwo ikire na thina ona gutuka igeranio nyingi taru cia class ite ikoragwo ugishade answers baru insha na composition no nginyo kiandike koguo hau ni challenge imwe na gwiciria ni makiria nginya mwandiko ndiororagwo niguo mwandiko ni ukura na tukugeretie kwandika haha metha-ini nyoroku kugitwo kwa inoro tuona hena uritu hari kwandika murutu uria rahuthira roka na undu ungwini ati ningi gutari ira na ningi matirakoretwo mamenyerete kwandika ru hatiri na clipboard ka which no challenge na niwega yoka ministry maikare de hota kwa hiko ukore kifeto na kiranio kiga KCP tondu ni rucio githire no gwiciria ni meguthoma na kiranio kiu na gwikinya gia KCSE makorwo magite na mutaratara mwegega hi makiria na ndauga andu mathia magithoma kwa muthenya gutire maundu mothe magituika ati ni magirira no tukumwe twathi tuona hari hena ga challenge kanini kana hari hena kauritu kanini tukaikara thini ge tugacira tukoria tuguthondeka atia no njuge nigenete nginyagia umuthi kuona ati hatiri handu turi turaigwa kigeranio kiiyo na ningi ngicokerie ni gucokeria rimu gathano igwenda gucokio ringi tondu matina negena matinoga tutigwika riu riria kwagia na harmony ona kuiguana na riria nyumba gutuika ni gwakora gwitarita rindu rihorogwo na njugu memo no tuonete wagiriru mwega riria ministry na TSC na Kenya National Examination Council na arutani maratwarana gacira kamwe na makirana tuguthio na magekana wendo munene muno taru arimu mararoka tene muno na ndia kumera ni thangi urori ngi tondu wa wira mwega tukire ndero mathaa maitu maraje gukundera kundu kuria kuri na mathina uko muhino gutina ugitiri muiganu ni kuraihu muno na hihi kuria kigeranio kiigagwo ri ni mitahatara iriku ihagikitwo nigetha gutigirirwo gutire mwana ono mwe wa gwika kigeranio na njira ria yagirire kuri kuma marathamio kuma kuria marathomagira magathi gwikira kigeranio kundu kungi na andu amwe ni marauga guthamia mwana kumutwara handu hangi ni gukorwo ukimugarura meciria tondu ndamenyerete gwikira kigeranio hari ari gwicira niwega tukona ikombe tutikona kinuthu gitari kiuru tukona ni tukona ki half full kana ni kihuru nuthu handu akona kihuru nuthu tondu
gwiciria mwana no mucenjie kuma environment yake na handu hangi na aigandire makiria tondu hiyo hare wa muturona ni hegega ukira hare arakoragwo na koguo ni wega tukarora mwena uria mwegegega makiria no taru hindira minister mukete mbere ya kamiti itu ya githomo ni twamuririo horo ucio na taru kuria gwikura muno ni marahetwo nginya ndege cia gutwara igeranio utigira to taru kuria kwina utiganu munene muno ogo ni sub county ukarora ni sub county no warie ni munene muno wa sub county yo ni kurahetwo ni to gari kuma ukahenwo nginya helicopters cia gutira ati gutire kigeranio giacererwo na ndigwiciria helicopter tuonete yake leo gicereirwo na tutikwenda gucererwo na hi hare hagedi haigicaniria korohe andu makugwa uncomfortable no turathoma na hindi wege ni ukagagira makiria wici ndu kiambiririo andra makorwo maria mwambiririo ona taru hindi ya system 84 yambiririe andu maigure tario ma affect muno na matari comfortable tuge atiriri kapa makorwo mataiganiire o hanini tu kwa hinda riri ni ndu wa wagiriru na ni tondu wa wega wa ruci thengi muno mheshimiwa ndumĩrĩri yaku ya muthia renda ũhũthĩre kamera no uhe muciari arutani othe ati kigeranio giki ni uko na njira ya waragania gĩa KCPE na gĩa KCSE gwenda kwira arutwo muciari ona arutani ati uhoro wa kigeranio ti uhoro wa ministry kana uhoro wa thirikari no ni uhoro witu ithuothe tunyitanire turi ithuothe ta Kenya tutigire ati kigeranio gitu ni ukorwo kiri kigeranio gitari kiie ni ukorwo kiri kigeranio kiega na ni tugutigire ati federal Kenya ni yariruka thini wa igeranio ici na koguo ugigwa he kaundu ona riciria ungenda guthie na mbere na gucia kana kuhe ministry ya githomo kana kuhe atongoria na kana arimu nitu yahingura murango na murango ni muhingure tugicenjanagia meciria tondu gutiri kimenyo mwe tuire na niweka kumenya atiri ciria ruri yaku no rituongerere ugi ningire tondu wa rucio no kwagirira makiria na njira andu tore mareka kigeranio ndenda kuma wish all the best and the success mahituke na mamenye ona ithu twagirire hau magereire nitwakigeranio kia 80 na tukihituka ona nyuri mukuhituka na reme form mutigetigire twenda kumwish all the best na mumenye ati ni muthomete koguo tigire murambia guthoma na ni mukuhituka Thengi muno ni gutucera gukwa Ino TV gatho cia mwanya ni gutikira gutirorera thiini wa ndereti itu hwaini uyu mwega tumana muikariritu wa kamiti ya githomo ya bunge nwe Sabina Chege ari korwo gitwe mweho kwa tikirani kuna njira ya waragania ya KCPE na ginyagia KCSE tondu twikiri hanini tugicokeraria minu ruswa ngoni utumenyige maria mange tuli namo metha-ini itu ya mohoro.